koguo ni wega we wi muini wi hau na ni urenda guteithia muini mwenzako ona ndukamuhe mbia na ni uramenya we account yaku ni thia Ngatho cia mwanya muno mwirori wa Kikuyu Online Media na ngunyite ugeni na kuria muthenya wa umuthi tukiri mwena wa Blue Springs kuria twarikia gukorwo tugicemania na mwanake ukiri haha uria aragikorirwo agikiuga aini ni ngui na ndirakimenya gitumi gia kuga aini ni ngui no tugikorwo tukiaraniria nake ngukenda ugikorwo ukiintroduce twire hihi witagwo atia na gitumi kinene gia gikorwo ugigita aini ngui. Okay, kwa mari twajitagwo shake and ndageithia eroreri othe na gitumi wanjuria gitumi kia nikindiretire aini ngui reke njugi atiriri aini maita maingi aini ni marekanagia na riria urabatara muini ndonekanaga riria wewe uthiete yani gutwikite ithaici muini agiaga thina utiri mundu urahata kumunyitirira ni ingi mena mathina na gukubara ni ingi marateseka by the way mena depression na ni ndi haha njarie mayakwa ati kwina aini thaici marateseka aini thaici matari wira aini thaici mundu ona ginya gya kuria ndari ginya nyumba ni kuhingirwo rahingirwo no etia guteithio kuri andu etio teithio kuri ini ari angi ona mauga ati ona angika event yo ndithia hatiri handu imutwaraga koguo kindu kiria kiratumire ni ruo ti ati ndirari ndimete ngui by the way na reke nyambe njuhoe muhera kuri aini acio ni haria kiria ni ndirakuretwo hakiri cithiete muno ni hakiri cirathiete muno ndona uria aini maragera maundu maritu he aini na guku thi surely aini acio ni marateseka muno na mangiega kurorwo na ritho ria thani aini aria me iguru aini aria mena mawira aini aria mena kwina aini mena makanitha hena aini mena ma event hena aini mena ma platform cia social media mabatie kunyitira aini acio nigetha tutikanague giatiriri muini fulani athire ku nona muini ucio ri athi tu he aini tuiguaga mari atene aini acio thaici mutire mundu umenya kuria mari ucoka kumaigua magipostwo makuite koguo niho hau ndirarakarire na ndirarakarire ni undu wake kiugo giki gwitwo muhiko nona undu gwitwo muhiko na ira ni turari ginya na sister na mwana wa muhiko na undu ucio ni wakire ukinduria muno tondu muthenya uria muhiko wakuire kila muini aikirie rest in peace page ni yake nona ndoria atiriri hindi yo ri muhiko ri magite kumposti mbere yo niki koguo nikio kiatumire ndaturirwo ni undu ucio kwaria mandirari ndi mbere ya Ngai muhiko turaturite nake Simba Center ginya thutha uyu turaturite nake Simba Center na muhiko nigetha numane na ndirauga mbere ya Ngai no rio tegwitikia ikare muhiko twanauma tauni titha ici no ni gatene hanini atari na fare tuikarite hau ni ndari na igana na ngari ya kuma tauni ginya Githurai yarihagia ciringi 80 o mundu koguo yabindirwo turugame hau stage hau ngari ni cia BS ginya kuma thaa 1 ginya thaa 3:30 irorete thaa 4 nigetha tuone ngari cia ciringi 50 na iria tuonire na ndirakorwo uguo ndi mbere ya Ngai iria tuonire ngari ya ciringi 70 tukirwo no tuingire turugame tukiingira na tukirugama muhiko ekirite ngubi ya kinyau ni arugama ngari-ini na nikaigua ngiaria na ruo ruingi uguo muhiko akirugama ngari-ini uguo agikira ngubi nginya tondu kila mundu aramumenya muhiko akirira muhiko ni kurira ambirie kurira koguo ambia kurira anjokire kunjuria atiri Jemu nguria atiri ni nie muhiko ndirarugama ngari-ini ndanjaririe ringi ginya Githurai agithia kira nduk cia mwihoko na ningi ambata 44 koguo ngeigua ngiaria naruo ni atiriri andu acio mariku walikuwa wapi mariku nona koguo ri ndiraragia na ni hau ndiretanire onogo ndiretanire ngui ni haria o mundu othe ni arakaraga na o mundu othe ni ari marakara make koguo ndirametaga ngui tondu ati ni ngui no ni atiriri rekei tunyitane atiriri tugi atiriri tariu ri he aini ndirakora ni aini ni marateseka na hena aini marathimitwo ni Ngai hena aini mena page ciao ciena andu mothani ginya 100 no mundu ucio ndangiposti rwimbo rwa muini uria atiriri mundu gwito Jemo we urutaga wira uriku nie ndi producer wa music yeah wauga witagwo shake ni uri waina we nie ndi muini ukitariria ati uhoro wa relationship yaku na ya ini na muhiko
niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, Mũhĩko ararĩ mwendia andũ, nĩwona, na aini aingĩ na okorwo he aini tondũ nĩ njũĩ ĩno nĩ mekuona ĩno, gũtirĩ mũini thaa ici ũtandĩkĩirwo rwĩmbo nĩ Mũhĩko, gũtirĩ mũndũ thaa ici ona no age kũrĩhĩrwo maũndũ maingĩ, no he mũndũ ũtuĩtwo hiti nĩ Mũhĩko, no aini no marege kũũkĩra mauge ũguo, niĩ ona ndĩ mũnini ũguo, reke ona ngorwo nĩ ũrĩa guothe gũgũthiĩ, no kĩndũ kĩho nĩ atĩrĩrĩ, tũmenyage, tũheage mũndũ ihũa rĩrĩa muoyo, tũtigeterere mũndũ athiĩ atĩ njiguaga brother nĩ wathiĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩ na bata waku, kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩratũmire njĩke atĩa, na ndakwĩra ma mũndũ ũrĩa wandĩkĩirwo rwĩmbo nĩ Mũhĩko nĩ aingĩ mũno matuĩtwo hiti nĩ Mũhĩko. Na mũndũ gwĩtwo Shikshik no nyende gũkũria atĩ nĩ ndaigua nĩ ũraheana karũgano kegiĩ mũndũ gwĩtwo Mũhĩko mũno, no nyende ũtũtarĩrie hihi relationship yaku mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Mũhĩko. Mũhĩko rĩ, Mũhĩko ona hena rwĩmbo rũrũ rwakwa rwa mũico nĩ ũranyandĩkĩire, ũyũ nĩwe Ngai, nĩ rwakwa rwerũ, koguo nĩ twacemanagia harĩa Simba, nĩ aikaraga hau akĩenda gwĩkĩra backup, na ngiuga ũguo andũ a Simba Center arĩa mararigĩrĩirie kũu nĩ moĩ, nĩ moĩ atĩ Mũhĩko aratũrĩte ikarĩte thĩ hau agĩeterera backup na gũtirĩ mũndũ ũramũheaga, no mĩaka kaba kwaria matikahithe maũndũ, gũtirĩ mũndũ ũrekaga atĩa, gũtirĩ mũndũ ũramũheaga backup. Mũhĩko nĩ araumaga hau ũguo, in fact ona mũirĩtu wake gũkũ, no nyende tũthiĩ ithuothe, okorwo ndĩraria maheni, twarie ithuothe, mũirĩtu wa Mũhĩko gũkũ Blue Springs, na nĩ kuo tũrĩ thaa ici, no tũthiĩ na tũmũkore. Thaa ici andũ marauga ũhoro wa Mũhĩko, no matirarora ciana iria citigĩtwo, hena mwana wa Mũhĩko ũrarĩkia kĩrathi 8 thaa ici, na nĩkĩo aiguire mathiko ma Mũhĩko nĩ megũikio next month, nĩwona. Okay, ngũria atĩrĩrĩ, wauga we wĩ mũini na wauga ũhoro wa relationship ya aini manyitanĩrĩre, we ta mũini rĩ, ũnyitĩrĩire aini aigana kuonania wĩ producer na ũrĩ o mũini? Niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, mũini angĩũka niĩ ũhoti wakwa mũini angĩũka, tondũ studio nginya ĩkĩrĩ ho rĩ, mũini angĩũka nĩ ndĩmwĩraga no ũgĩke audio, okorwo he mũndũ wĩtagwo Safara Gathimiti, na onake agoka hau nĩ oyaga video makanyitana na haha yũrĩ harĩa, okorwo ndĩrahenania, koguo rĩ, koguo nĩ ũnyitaga mũini angĩikara atarĩ na thĩna age gũka gũkwĩra ena thĩna ũmũteithie rĩ, nĩ ũkũmenya kana ena thĩna ũcio? Ta reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, mũrata waku nĩ ũrĩa ũrenda kũmenya ũrĩa ũhana, gũkĩire gũtukire nĩkĩ ũkire, tau no nguone o rĩmwe wacenjia, nĩ ngwenda kũmenya wacenjia nĩkĩ, yokorwo ndĩ mũrata, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ena stress ndaregaga, ndũngĩaga kũmenya mũndũ ena stress, mũndũ wothe ena stress nĩ acenjagia, koguo atĩrĩrĩ, nĩ wega ona mũndũ atakwĩrĩte thĩna, okorwo wĩ mũrata wa ma, okorwo wĩ mũrata wa ma, ũbatiĩ kũria mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna stress. Aya, ngwĩre thaa ici haha tũrĩ amemerekia, ũrona ici ciothe nĩ kamera na station tofauti, tondũ tũraruta wĩra ũmwe na andũ aya othe rĩ, nĩ kuga tũrĩ arata ithuothe? Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, no mũkorwo mũtarĩ arata, no na nĩkĩo ngũthiaga hau njuge atĩrĩrĩ, ndũrabatiĩ kũ blame aini marĩ othe, tondũ ndũĩ relationship ya mũini na mũini ũyũ wĩna thĩna, nĩma? Koguo rĩ, na Ngai nĩ mwega nĩ wa apologize, na nĩ ndĩrenda wa apologize rĩngĩ wĩre andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrata ũra-abandon rĩ, hau nĩ sawa, no ti atĩ kuonania atĩ ithuothe nĩ tũinaga rĩ, atĩ tũrĩ arata ithuothe. Kwĩna mũndũ, yes nĩ tũraina ithuothe, no kwĩna mũndũ ũtarĩ mũrata wakwa, no tũrĩ in the same industry. Koguo no nyende wa apologize o rĩngĩ, wa apologize mũndũ, tondũ ona ithuĩ blogger nĩ ũraugire ithuĩ blogger, ithuĩ twĩ blogger twĩ ngui ona ithuĩ, wambe wa apologize aini, arabu tũcoke tũthiĩ rĩu haitũ. Okay, mũini wĩ hau nĩ ndĩrarumania ndĩreta na ngui, no ti kwenda nĩ kũhĩa ndĩrakoretwo, rĩmwe o mũndũ nĩ arĩ stress ciake, na in fact reke ngwĩre ma, ngĩrekondi kanyamũ ndĩrakoire na thimũ, ndirarekondaga trend, ndirarekondaga gathiĩ handũ, niĩ ndĩrarekondaga ndũme he group tũkoragwo ndĩ nayo ya aini, ndĩragatũmaga ndĩgaikie, ndiũĩ niĩ ndĩrakorire ndĩgaikĩtie TikTok, ndaikia TikTok tondũ TikTok yakwa ndĩrarĩ na andũ aingĩ rĩ, kũhingũrĩra rĩake ndonire konetwo nĩ andũ 40,000, ndĩrambia kũmaka, ndambia kũmaka tondũ kũrarĩ ũtukũ rĩ, ngĩũkĩra rũcinĩ ke 100,000, ngiuga ningĩ gũthiĩ kũkaruta rĩ ke 200,000, koguo ndingĩrahotire gwathiĩ tondũ nginya ndĩrambia kũhũrĩrwo nĩ andũ
andu me US thimu angi me Dubai tondu ni karathire muno tariu ona he ahunjia manjitire umuthi tariu ira ni turari na mundu gwitwo Elijah Mira na aranjariria muno ni turari na Tiriza wa Mbui na aranjariria muno ni turari na Magi na aranjariria muno aranjira irumi ti njega no kaba uguo uraririe ni uraririe ma no uru uratukanirie na irimu koguo no nyende kuga atiriri cititeagwo ciothe hau ha ngui ri no tweherie no kuu kungi ri kwa message ri gutigwo oyai message nie ndauga pole kuri aini othe a Kenya mundu othe witagwo muini ni ndauga pole na nie ndigacoka nie ucio ti mutugo wakwa kuruma ndi muhonoku by the way no ni haria mundu ahiukagirwo o mundu othe ni ahiukagirwo na aini acio othe aria ndiretire ngui twina guku Blue Spring thaa ici kana ni maheni twina guku othe gutire muini tutari nake kuma uria munini nginya uria munene twina guku koguo no nyende ona haria meguthi kwirorera mamenye merwo mamenye ndamera pole na no kindu kiega ni tunyitanirire turwe bare eno tutingihota tutekunyitana gutire muini munene na munini he mundu ujiri atiriri ati muini munene na munini inyuothe muraina kiugo kia Ngai gutire Ngai kanini na gutire Ngai munene inyuothe turaina Bible eno kiria gikoragwo ho ni ihinda riaku ria kinya ihinda riaku ria kinya rio cio rone thi we withi agakorwo iguru nawe ni ukenda kugucie nawe iguru itika kugucio withi uguo niguo ndiraminaga nuona riria ndina thina tia gupost riria ndi thibitari kali na riria nguire tariu ndina nyimbo njeru gutire mundu ni postire riu turainire na muhiko gutire mundu ona umwe ngeretie andu ndanie no ngurute tiga thimu yakwa ta haningia kurutira ngeretie kwira aini arata akwa posti no riria mangigwa ndi thibitari ta hindi imwe ndahingiirwo nyumba mari mbere guposti ni ndahingirwo nyumba na magiuka kunjetha kuria ndakomaga ibanda-ini hau niho ruo bado wakwa raumire na ni thiete kwi mundu ngamwira ndeithia na ona rugano ruu rungi rwakwa no rwa trend tondu mokire mari othe aini riria meka atia ndina thina ko tangite mundu ihwa riria muoyo hau niho ndi na ndigutiga kuuga uguo wona ndaina rwimbo ri tondu aini ni ingi guku marenda platform nuona aini ni ingi marenda platform koguo ni wega we wi muina wi hau na ni urenda guteithia muini mwenzako ona ndukamuhe mbia na ni uramenya we account yaku ni thia mimi nasema pole, si unasikia? Unasikia? Kwa nini unaitwa hapana? Hapana, mbona unaitwa? Wewe mwenyewe wewe ni nani? Wewe tigana nake. Achana na yeye hata mwenyewe hata ini ile. Aini kuiji. Tigana nake. Hebu muondoe tumalite. Tudina mbere. Ona, nime-apologize kwa kila muibaji. Nida apologize kwa muini wothe. O mundu wothe ni ahiukagirwo na ti ni wa mbere kuuga uguo. He aini aingi nona mahiukagirwo ona ni uhiukagirwo wi gwaku no kauga undu na ndauga kindu kia mbere. Ndauga kindu kia mbere ndirari nyamu iyo ndimikie trend. No uria wikaraga ona ngero haria ndiraikarite i trend. Koguo aini yothe ni ndauga pole na tunyitanirire. No kindu kiega ni riri o mundu ri teithia mundu riria muoyo okorwo ni rwimbo ri postira mundu noguo ingiuga. Aha, na ithuĩ blogger na ithuĩ ni uratwitire blogger na uraigwo na ithuĩ twi ngui ithua thia yorona haha uraiga turi ngui ona ithuĩ kindu kimwe o mundu ekurakara gwake o mundu ni ari kurakara gwake ngiuga uguo ri njurie kiuria kimwe he mundu ri ha woka kunjuria story yakwa kana gwetha mundu reke twarie ma aingĩ no makorwo hihi taringi matira ni ndanetha namba eko he andu itaitano iguo nginya thaa icio na tungithie ngoretwo ngigwi maikeria message nuona at least moke mae nuona musani
ndanamwira mani connect na andu tondu there is a time ndagereire thina muingi ngihingirwo nginya nyumba my mom twakomaga nja no ngithii urore Kigoco FM twathire na muna show iyo nona koguo ngiuga atiri ngiuga uguo ri ndari na ruo rwa riri okorwo riria ndi ha thina-ini mutiranyenda ri nona okorwo ndi ha thina-ini ndiramuona ri the time riria nguthi haria niguo ndakwo niguo muguka upost riu thina wakwa okire hau no ni nda apologize kwa kila mundu ni nda apologize kwa bloggers any bloggers ni ndauga pole na reke njugana ni Ngai watuma tucemanie tuke ha mukorwo haha ni ndauga pole kuri aini na kila mundu turikie maundu mau sawa oria okay ni undu wa maundu ri na ni undu wa nginya time na ndona andu mambia kuma na machungu ri kiria kiho ni atiriri account yakwa kindu kia mbere ndirai na andu aingi TikTok ino ndirekire niyo iraguciria andu ni ndagereti no ndiathiaga ni twekite no riu kiria twekite ri twekite ga clip kanini tu koguo niho hau ki riu ri ino na TikTok ndithi ndiakora ni ndirekage ethie na gutire na nikiona na ndinagweta mundu onau na nie ndauga pole na ni ndauga munjohere tondu o mundu arakaraga kivyake nuona o mundu arakaraga kivyake na inyue ri muini oka kuri inyue ri itikirai ona ngoro ndoikaine itikirai kumuhe interview inyue na inyue ni mura boost aini na interview cianyu nuona ni mura boost aini na interview cianyu koguo the thing ni riri boostagai aini riria twiho he aini aingi mauma guku underground manyitei nao nigetha makinye hari iguru ni uguo no gwithiuga okay ni thengio muno ni ihinda riu yaku na pole uguo gwakihanika tugithii na mbere na interview tukurikiriria hau muthenya wa umuthi angikorwo werorera video ino o ringi utari ura subscribe channel icio ciothe ngakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera na tuma na Nyarari ya Murang'a nie njitagwo